Gua wikirite 30%. Yeshirire. Na no egeciri giaku. Nona guoko gwaku. Gwena ne njuru kejo. Guoko gwaku. To live Facebook. Geciri giaku ri. Okay, mwira gibito Facebook. Ndoi kuri akoge ne watinda gokenegena ne guo. Geciri giaku ri. Haitire. Geciri giaku igana kuguru gwa kisija. Haitire. Kabodia ri. Nimeva vibaya, si nimeva poa. Ndauga geciri giaku ri kuguru gwa kisija. Gutakire handu expose ite. Ndauga geciri giaku ta kuguru gwa kisija. Ngwicitisia nyambo ici ndiraina. Nĩ mũndũ wĩtagwo kĩrĩa Kaini wa kĩrĩkanĩro. Kaini ndatũraga gũkũrũraga. Kara ga Kaini kamwe rĩ ka mũira rĩ nĩ ng'ombe. Ni kara gake ũguo karĩa kanini biũ. Saizi yako nĩ ng'ombe. Ona Kaini mũndũ mũnene biũ. Mũtango mũthio tuko. Ĩyo nĩ kara gake nĩ kĩrĩa. Rũni na Kaini tũrokanĩra. Nona njuĩrĩ ya Kaini. Njuĩrĩ ya Kaini. Nĩ ka ithatũ cia thara. Tondũ mũtwe wake ũigana atĩa? Mũtwe wake? Wa Kaini. Mũtwe wa Kaini? Murang'a County. Kũgũrũ. Kũgũrũ? Nona cumari. Rona mafu ya cumari. Kunu kũgũrũ gwa Kaini. Kĩrĩa? Iniũrũ. Iniũrũ ya Kaini rĩ. Rĩigana atĩa? Karĩma mũtiume othe. Othikĩrĩria ndoka tũkenge njĩtagwo wa Karĩnjĩ. Haya mwĩna Basu mwenyewe gũkũ mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM tũgokĩra karibu sana mũthikĩria tũgekenga kuma thaa ici nginya gĩthaa gĩa thaa mũgwanja. Karibu sana. Ũmũthĩ nĩ Tuesday tarĩki 5. Ũtikĩre mweri-inĩ wa Dithemba mweri wa mambura. Mwaka tũgũria mwe wa 2023 thaa inya ĩkiria kwĩhanda na nuthu atigaire ndagĩka ĩmwe. Ĩhande na nuthu. Gĩthaa-inĩ gĩa kenga kiki na keke karibu sana ĩtagwo Tuesday edition na refresh Tuesday harĩa hothe ũrĩ ũkatũkenga kenge ũmũthĩ ikorwo nĩ hĩndĩ matatũ indo thiĩte wĩra-inĩ. Ũgĩthiĩ ithuĩ tunawe ha bumper to bumper. Wewe nduthi-inĩ? Aikorwo we nduthi-inĩ ũthiĩte wĩra-inĩ. Wewe mũgithi-inĩ? We nawe mũgithi-inĩ kũrĩ radio mekĩraga Muoroto. Migithi yothe kaingĩ mekĩraga Muoroto FM. Arĩa matarĩ gũthikĩrĩria magekĩra maka download app ya Muoroto. Rĩu me mũgithi-inĩ nĩ marona. Ona ndege nyingĩ cirekĩrwo Muoroto na still wongorwo ndwenda gũthikĩria thauti yo nene ũgekĩra app ya ũka download kuma Play Store Muoroto FM ũgathikĩria wĩ hau. Yes, ona makanitha maingĩ tari kũrĩa JC ũkarora rĩrĩ ũkarora kanitha-inĩ rĩ rĩngĩ ndwenda kũina wanĩrĩire kana nĩ wathikĩrĩria kĩhunjio ũrĩa kĩrathiĩ na mbere no nĩ wenda rĩrĩ harĩa ũtarenda kũigua rĩ ukorwo wi busy rĩu ũgekĩra tũ earphone ũgekĩra Muoroto mũno kũrĩa JC kũrĩa ũgathikĩrĩria ũtaraire toro no ndakwĩra atĩrĩrĩ kanitha-inĩ rĩ nĩ maitho kanitha-inĩ rĩ ina maitho ma urova kanitha-inĩ rĩ thikĩrĩria ina maitho mahanaine na shati yaku kanitha-inĩ rĩ tarĩu kũrĩa mekĩraga Muoroto ona mangĩenda break kanitha rĩkũ tarĩu kũrĩa JC ũgathikĩrĩria kire thikĩrĩirie Basu gũtĩre makorwo nĩ marekĩra Muoroto JCM ndiraria ũhoro wa kanitha ũraria ũhoro waku we nawe ndũnyitagĩra gũkũ we menya mathikagĩria ndarĩria ta kana ka mĩaka 2 haya ngwarĩria ta kana ka mĩaka 2 wa mĩaka igana tũrĩ nditigana thaa ici ndarĩria like a 2-year-old nyite tondũ ndirakĩnyita basi ndeto icio ti ciaku reke mũthikĩria nyite tondũ mũthikĩria nĩ mũnene
Bata ni omenye gutiri handu muoroto itarathikiririo. Kana andu makinyete mawira-ini mao. Andu manereirie radio ya Muoroto FM. Ni magaithike na maigua me karibu sana. Kikina keke ni yambiriria na atiri undu ungi we mwega. Ndi mwega. Ni karamu urenda? Ni karamu ndenda. Aka twaheirwo ni riri. Kiruga thuku. Kiruga thuku foundation. Na kire niki kuruga Kiruga thuku. Ni mbare cia kuruga Wanjiku. Ni MCA wa kundu gwitagwo Ciga Enyeri. Na ni urane kwa umete? Othaya constituency. Kiruga wa thuku. Othaya constituency. Ciga Nyeri. Ciga Nyeri kende mwandike uguo. Ti Ciga ya SC. CHNGA Chinga. Ti Ciga. Tago Ciga. Yandikagwo Ciga. Na ni urane kwa umete? Uyu turabanga uthoni wake. Andu maroka. Wanjiru Mwaki. Wanjiru Mwaki no. Wanjiru Mwaki wa Thugunui. Wanjiru Mwaki ri. Arenda riu kuhika. No Wanjiru Mwaki ri. Okire gitirifu kiria Thomboro moka gatagati wa Thomboro na kumumuthuka hau gatagati-ini. No Wanjiru Mwaki okire Thugunui. Ena miaka igana. Ni ndi arahika. Arahikio no. Ena miaka kis. No munini 69 kaune kairetu 69 70 hau uguo ucio ni moyeng 69 70 yes rikari ya susu rikari ya susu ni na nona cuguo no ahike ni yo akiri o muhikagia ni naona tiga ni indo itare ndegiro icokania ndirecokaniriria ikie cuguo asa wagatitwa ngorurare Makai. Au no agakiruga ukurua ona ndahuthagira maguta maingi. No maria matigara akaranga. Wanjiru Mwaki ni arahika. Wanjiru Mwaki ni arahika. Wanjiru Mwaki ri. Na kuratuika atiriri ndie kana Saturday no kana iri ingi. Tukwaringana tugwibanga. Na umete ku Ciga. Wake ona kiruga wa thuku magagiuka. Muthoni ucio Wanjiru Mwaki. Tune nderi twatiriri ni mendete DJ. Wa igongona. DJ Double J na mendete eri. Double J na DJ Pinye. DJ Pinye no atuine. Andika Pinye we. DJ Pinye. Ni ma DJ maigongona riu. Mundu ngurajira no nginya okeri. Ona kaba atige guthi wira ri DJ Dibul. Ligida. DJ Dibul na ugite ona wira no ikare andika. DJ Dibul. Riu hau tena DJ igana. Atatu. Double J, DJ Pinye, DJ Dibul. Yes. Acio atatu ri. Nio magakorwo igongona-ini riu. Nio makahura nyimbo. Aini. Aini andika. No hamwe wa maingi. Ni gogo ya gutata. Imeria Kasarini. Tango Kehigo. Pius Kehigo. Imeria Kasarini. Bose na genu. Ne acio Bose. Ne ndaikera adirwira no no kindu takiu uguo. Bose andika Kimombo. Kimombo na kinyete ruriko. Kimombo na nyimbo njega muno. Taruriko. Keduru ririkane. Osoka wandike riri. Uinite mwendo igora murango buranira jureira tin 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 waga ko igora nego igera nago tin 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 Etagwo Hekro Mwangi. Ndika Hekro. Acio nio magoka. Hekro Mwangi. MC. Uretha ku. Yes. Eastern Central. Uretha ku MC. Eastern Central. Central Africa Limpopo area. Komesa region. Ni Bazu mwenyewe. MC. Kehejo original. Stroke. Ora makanyitanira MC wa gutuma. Ndegenye. Ni wendete ndegenye Kehejo.
Ya mutambulite. Hange na hunguro handu ri. Ne hota gukira. Ne kanini. Eni. Kanini. Eni ugwe hunguraga. Hange ndo MC okota guthaka na ciana. Na ciana itione tari uru. Ndegenye hau. Ne akota kuruta wira ucio. Ciana stigetigire muthuri. Nau nĩ ngwĩretwo atĩrĩrĩ nĩ ndĩretwo ũmũthĩ ira njũke na nyĩmbo nyĩmbo iria ingĩciria nĩ cia mathikĩrĩrie nyĩmbo iria ikahũrwo sambo ya nyĩmbo tondũ we nĩwe mwaki mũno hakinya nĩ gũcagũra nyĩmbo wĩ nacio ndĩrarekonderwo rĩu ndaneo gatape kau ndaneirwo ira gatape riu rucine mauga tucemanie nigetha tuthikiririe riri gatape kau ri uria karaina mo pre-listen riu twagekira nyimbo iria ikaino hindi yo tondu kwenda andu magacanjamuka biu makene biu canjamuka twahinya ndahinya gatape dakare no gatape no nginya ni ga forward ndahinya riu kanjiriria hinya play kanjia kuina no tu nyoni andu manjia kundora uru tondu wa kuina gake tushangilie Kenya taifa letu tukufu Kenya tunayoipenda daima unajua nacional tondu tabiria kenga tutire sawa thikiriria tuohere ndona manjia kundora uru ni ndanjia kuria baba kuria Ngai baba uria mandorete uru ri ndanjia kuria Ngai baba kai kamundu ka ngathiti gatangiuka gatiroka gagucivu riu ndona riri reke forward ndainya forward next thire boru rungi Nani Uhuru Ruto tano tena Nani wahorwo Nau ago hinya hau mbere next na hinya Roji guthaka Yate ni ruo rwegega Ruo guzevu Wana Kenya wote mlima wote baba tosha Gato no la voy a cagar nyimbo DJ Dibul que akora hona machuku ni gwathikirwo ndona njoe radio hakada akora karairia na thayo ndarekereria gia thayo ndona njoe ndimenyugute ndanyita radio githie kumenyuguta njoguo ri Waheli Gakora na timing Gakora gatire timing Gatire Gatara sabe Hado wakaka Nila jambira niguo kara yukithia Wakararo ndakiuga atiri ndiguthukia radio tona ti yakwa nake njoe ngathiti wathie we acia Thuguni Express wathie we atia nigetha nake muthikiriria ri onogo ni aguka uthoni ri mathabu maku magathikiriria radio iriku radio ino riu niguo ndanyita ngathiti Thuguni Express wathie we atia ndathi haria mbere handikitwo twehererie njogu ici na mwarega gutwehereria mumenye uria mugucihenereria tuikarage nacio citucimbagire na tucikamage andu akure soiri kurehe thina marenda gukama njogu tondu cihurite mugunda na andu ake IWS ni mararega gucieheria riu wega maci mamenye uria megucihenereria cimacimbagire migunda na macikamage ciumage iria ni ui njogu
runyondo rumwe ruhuragia mitungi iri ya 20 liters umwe tu ucio guo wakamirere wakamirere heka ndaitagwo mukami wa njogu niyo yanjirire na ninite ukama njogu ningamite ucio niwe andu akure soi meke atia mateithiririo na niguo wega baitheri ni undu uhoro ucio wa njogu haya nini ucio ndathi haria thutha wa ngathiti wega ta wega andikitwo wega ta wega ngathi tagwo Thunui Express wathi uyu atia Vajita nina kwenda kwetu Tanganyika usilie sababu mimi ninakuja ukiwa wena nyumbani mama kamwambie Stella nimefungwa jela kamwambie mapenzi yamezidi sana jela Ligijiri kwa Joan Mani mena joki wa buru ade marainade ni barani musenagu na ya pemae tere makere areu wega umaga na mucie ngoro aikaraga na gikeno na ngahota gureka na andu aria twacemania ai we kunda mai no fuchie Joki ne ora kaba kapu Joki no aja asali Joki no aja asali Ligire Ligina ke no ithaka Vishangilia Kenya yes tibasara asa ena andu ake na kaya take monanagia in public ni ugi niguo kwagiriire indo cia kuri muthuri mugiri ndanagirira miatu uguo giko niguo ugire haya na we no ukorwo we niwe wendete gwikirwo Facebook no andu akuri matiendete gwikirwo ukamaforce mweke atia kirakeria handu-ini haku tondu weri we niwe celeb ize wacira andu akuti celeb netwaore yare wera hutia ithu tu wa njuru ona taririre ndari horo wa karungu tare we njorua na ne gukuhunga turakuhunga hunga hana ta njorua ya usani ndigakuria terere njorua muturire waku ri we ni hana ta njorua muthenya muna gacokia ngatho riu guku kwa Muoroto FM karibu muturire waku ri itagikuritia kiuria ni ndiramenya kiri ukuria acereke ngurie jurangia atiriri kenjo njoru no he andu irathie twa mbere ntwakena muno ni gutugenera thank you maica maku kihenjo ri umaigaga me private uguo niki mariku mutumia waku ciana ciaku wauga ni wau wa kihenjo ciana ni ciau cia kihenjo murokira ndugatwirania uguo hana ta njorua wa mbere gucunga muhera aiko he mundu ndahitiria uratwirania uru aca uratwariria uguo niki murenda kumenya atia urakenda kumenya family yaku urenda kumenya mutumia waku cianyu ni ndiciwe family mugagitigia yakwa no wenda security Eko. Nĩũratwarĩria ũru. Aca ni hana ta mũgeni mũthenya ũmwe. Nĩgũcokia ngatho nĩ gwaku kwa Muoroto FM. Na nĩ ndĩrĩ njetereirwo mũno mwanjĩrĩte njoke last year ngĩaga gũka. Mũkĩnjĩra last year but tu ngĩaga gũka na ũmũthĩ nĩ ndohoka. Ndahota gũka gũkũ kwa Muoroto nĩgetha mũigue rũgano rwakwa. Njorua. Njũria rĩu ciũria nĩguo tũhote mũthikĩria harĩa ũrĩ mũrata wakwa ahote kũmũtarĩria. Mũtumia waku mũhithaga nĩkĩ? Nĩ wau. Waku.
muokira ha ndidakuria muthuri waku andu ikaga wega andu ikomi mundu ciake once you become a public figure your life becomes public tathi haria business number you need to know how does your wife look like no atuika public yes no ti andu akwa niko tungi batwara akiria kumamenya yes no mumathe menge now 97 wewe yanike wanike ciana riu ni wakarede for example muthoni nie wakarede wanike mwana muthoni wakwa mumwanike ndirakienda kumuonia wanike ira muthuri guo eko coka wanike riri wanike no agurire iratu wanike nginyua mateo ni wakomborire nyumba wanike ukinyua matero wanike ni urombirwo wianike ni urateirwo wianike ucio tiguo mutugo wa Mugikuyu wega ni atia professor mburi noru ri ndi ururagio thoko chema tajiuza ni uranyitana na thimu iyo kibaya tajitembeza na miato ndianagirirwo Mato thikiriirie na mburi itu irio ni riri ni rua igua kongo wa muigai maigua nona rua rua koro ndikoragwo na rua ingiarirwo tene tafakari haya niĩ ngwanĩka kĩrĩa ngwenda nĩ aku